Hau nĩho ndatuire itua kana niĩ mwenyewe ngĩmenya ndihana andũ arĩa angĩ, ndĩna ũndũ wa mwanya thĩinĩ wakwa, na hau nĩho ndoire ikinya tu, ti rĩa kwĩĩtĩkĩra, no nĩ kwamba gwĩtĩkia atĩ ũguo ndĩ nĩguo hana. Gwitũ nĩ kwa macani, so twathiĩ gwĩthaka kũu o ũrĩa aciari magĩkaga, niĩ ndiakorire ngĩkenio nĩ kĩga gĩake kĩa na mbere, ũguo ndakenirio nĩ na thutha wa mũirĩtu ũcio. Niĩ ngĩkora rĩu nĩ ndambia kwĩrirĩria anake mũno kũrĩ airĩtu. Niĩ the reactions cia kũhutio nĩ kijana kana kũhutia boy, they were too high than a girl. Nĩ kũrĩ andũ meitaga tops. Tops nĩ arĩa makoragwo marĩ athuri, acio ũcio ndũngĩkoma nake, no akomire nawe. Kwĩna bottoms, acio nĩ atumia, ũcio no akomirwo nake. Na kwĩnake verse, ũcio nĩ ũrĩa ũngĩka between the two, anaweza kuwa top, anaweza kuwa bottom at the same time. Ndĩ gĩcagi nĩ nda introduce boys nyingĩ, reke njuge, so ndiarĩ na thĩna gĩcagi. Let me say, tingĩkorwo nawe, tũtingĩikara nawe 2 days Ngugi, then ukatae kuingia box yangu unless sijijui. Nĩ ũrĩ attraction ya mũirĩtu na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Let me say, kuna venye mi feelings niko nazo lakini ziko chini, lakini kwa boy unaweza tumia more than 100 shilling kupigia kijana mmoja per day, ukiringithania na mwiritu ũrĩa ũkũhũrĩra within ona ndũngĩnina ndagĩka ĩmwe ũkĩaria nake. That ili ulale na msichana, hadi wenye wameoa, by the way, either a watch gays pornographies kana ecirie kijana fulani ili mwili wake yake ireact. So it also happened to me, nigetha ciĩga ciakwa ci react wega, so I had to Gwĩciria ũhoro wa mwanake fulani. Eh. We nĩ ũrĩ wandĩta married man? Not one and not two, let me say they've been like five. So hizi hoteli tumeingia sana, eh, so let me say we always do it overnight. O wiki rĩngĩ nĩ ũgũtũngaga mũndũ we mũgũkoma nake? Or we, case there you can, huwezi kosa 3 to 4. 3 4? 3 4 5. Per week? Eh, ndũngĩaga. Arũme atano per week? Ndũngĩ. And they are different? Yes, huwezi kosa sana. Bado ũrĩ o mũhonoku? Let me say kuokoka, reke njuge ndĩ mũhonoku, tondũ nĩ ndionaga gĩtũmi gĩa kuga ndirĩ mũhonoku, na ndionaga gĩtũmi gĩa thi kanitha-inĩ hoerwo honoke. You are a pastor, nona ndoka gwetha ũteithio kũrĩ we rĩ, ũnjĩre njũke siku fulani, wambie kũnjĩra atĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũhanĩke rĩ, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩrutĩke, nĩgetha ũkũrwo kũu ũrĩ rĩ, no nginya roho arauga tuike one two. Akũmunde oro nake. Eh, so unaona, ah, nimekuja kutafuta usaidizi kwa pastor na nataka tufanye hivi, kwani hii what's normally happen, what's normally happen? Have you dated a pastor? Not one, not two. That's why unasikia nikisema they are like us. Nijui no ndĩcemania na mũndũ ũrĩnyita guoko ũrĩa mũini aheanaga karũgano gake, ona niĩ no nyende kũheana that itakinyĩte haha ũguo nginyĩte thaa ici rĩ, there is somewhere ndagereire.